Ni mieri ena riu kuma riria commission ya ruhonge rwa ucirithania ya muriria andu 41 maihuria mathenya magoti ni magucokia cira riko migunda ona wandikani no nginyagia riu president rari aronekana kuyukia maritwa mari atwariirwo akiuga mwe andu aria mamuritwo mari no cuke migendereini yao undu uria wabiriria kuhutia magoti matiganite guku fururini Igoti ni ria gucokia maciira riko kaunti ini ya Nyeri gutiri undu ukoretwo gitwarithio na mbere kwa ihinda ria mieri iri riu igitumi kinene ni tondu gutiri na mucirithanio na umwe wa guthikiriria maciira maya na gukorwo gutari na manjaji ma gucira maciira maria macoketio appeal igoti ini riu maciira ma civil na criminal ni kuga ati utio durathi na mbere igoti ini riu maciira meiganiriire mirongo na mirongo Jaji DBM Kariuki ni umwe wa majaji aria makoretwo igoti-ini riri no thutha wake kuhuruka wira eri nio matigarire na mbere atari no uhoti wa gutuithania maciira Jaji Oki ararehagwo kuma Nairobi mbere ya aciari matigarite mathamirio icigo-ini ingi majaji maingi ma igoti riu ni marikitie gukinyia miaka ya ritaya na magathie ritaya na ihinda riria tureciragia ni gukorwo nitukugia na majaji mangi ruhonge rwa ucirithania rwandika majaji igoti riu president araugire ndakumehitithia harĩ maũndũ makwamba kũrorwo atanamehitithia na rĩu maciira mothe marĩa marabatara gũthikĩrĩrio na ihenya igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Nyeri mabatiĩ gũtũmwo kũrĩ mũtongoria wa igoti rĩa gũcokia maciira riko nĩguo mathikĩrĩrio igoti-inĩ rĩa Nairobi ũndũ ũrĩa ũhutĩtie na njĩra nene mawakiri arĩa marĩ na maciira mararũgamĩrĩra Mawakiri ma mwena uyu aria mari na maciira igoti riu ni uru mari hatikaini tondu aria mamahete wira maramoria maciira mao magathikiririo ri turameraga meterere mwihoko munene ni ati kihonia ni gigwethwo na maheo acirithania aria makunyitirira igoti riu mbere ya mutongoria wa bururi arekereirie maritwo maria mamuritwo ngiribotera Inoro TV retwo aria kwa ni wabui wa masharia